Rũcinĩ rwega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya kĩrĩa gĩatũma mũtũkorere tũgĩtheka nĩ tondũ twĩna marigitari merĩ ũmwe wa kuma ũmwe nĩ mwana wa mwana Asanti sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ thayũ. Gũkũ gwitũ no thayũ na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ Ngai atũhete. Njĩtagwo Jagaboi. Good morning. Good morning. Ndaigua rĩu ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ wa atumia na arateithia rĩu ciana ciake. Kũheo ciana. Can you imagine? Tarĩu reke tũmakĩrua aya me haha rĩ marĩ 1978. Tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ atuĩkire ndagĩtarĩ. 1978, 1984. Arĩ a gynecologist. Ng'aragu ya 1984. Nĩ arigitaga. Arĩ ndagĩtarĩ. No akĩona ũrĩa kũhana. Tũrĩ kiugo kĩa Mwathani. Kĩmũrĩ tũrĩ arathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩ arathime na njĩra nene mũno. Na njega tũrahingũra na kiugo kĩa Ngai. Akolosai 3:13. Akolosai na gĩthũngũ nĩ Colossians. 3:13 ĩrauga atĩ kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ. Ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene. Atĩ kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ. Ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njĩra ya ũciari, ũhoro wa kũheo ciana, ũhoro wĩgiĩ HPV na ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyũngũ ya mwana. Nĩ tũkwĩrwo HPV nĩ kĩ, kũrĩa arũme tũraigua anga nĩ carriers, anga atumia nao nĩ host. Ningĩ tũrakĩrwo atĩ nĩ nyingĩ mũno, kwĩna vaccine ĩrerwo ĩna controversy, amwe kanitha marauga anga ndĩagĩrĩire. No twĩna ataramu tugaga Njenga Mwaki-rĩ ũhoyo kũrĩa ũrĩ. Na nĩkĩo twĩna mam. Nĩma. Rĩu ndingĩmwĩta cũcũ, ndingĩmwĩta mam. Dr. Jane Wakahe nĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Karibu sana mam, tũkĩgeithia roreri a Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ. Thank you. Mũrĩega athikĩrĩria aitũ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Jane Kagũre wa Wakahe na ndĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Gynecologist. Watuĩkire mĩaka ĩrĩkũ ndagĩtarĩ? Ndatuĩkire ndagĩtarĩ 1978. Ngĩthiĩ Naikuru ngĩruta wĩra mĩaka 2, ngĩcoka Kenyatta rĩngĩ ngĩ-specialize ngĩtuĩka rĩu ndagĩtarĩ wa atumia rĩrĩa ndarĩkirie 1984 February. Rĩu kuma hau ũkoretwo wĩ ndagĩtarĩ wa atumia? Kuma hau ngoretwo ngĩdeal na atumia marĩ na nda na atumia na mĩrimũ yothe ya atumia. Na kwaga ciana na kĩ? Kwaga ciana na cancer cia atumia, kuma nyondo kinya ovary kinya mĩciarĩre yothe ya atumia. So gynecology adiraga na kĩ? Gynecology nĩ mĩrimũ ya atumia. Koguo gũtirĩ andũ ũrĩhutania na arũme we? Nĩ tũthomaga ndeto cia arũme tondũ rĩu mũtumia ndangĩgĩa nda atarĩ na mũndũrũme. No nginya tũthome ndeto cia arũme kana nĩ marĩ na hinya mũiganu wa kũhe ciana mũtumia mwana na kana nĩ magũkĩhota kũruta wĩra ũcio wa kũhe mũtumia mwana. Ũno ũrĩa ũhoro wa libido. Nakĩigua rĩu agĩthondeka acio na rĩu arathondeka ciana ciake. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Rwaka. St. Peter and Ann Medical Center harĩa Kahigo. Nyambe njokeria again Royal Media ngatho na ngeithie roreri aitũ harĩa hothe mangĩkorwo na njuge ndagĩtarĩ no ani challenge 1978 ndarorete stand one. Ithuĩ ndio twĩ secondary 1978 arĩkũ Ngo ndaroraga standard 1 ndarĩ nathari kana ndarĩ kĩndũ ta kĩu. No ndaroraga nathari 1978. Karibu. Nĩkĩo tũtoyaine handũ. Atũrageria kũmwetha ũgĩthoma ndagĩtarĩ ndĩramuona. Gĩtagwo Kĩmũrĩ. Tũrehaga andũ aya othe hamwe. Yes.
no muri wega kuria Kahigo turi wega ti na uru ko no heho na ngeithi nyingi na turathondeka andu Asante sana. Muthenya umuthi turenda kwariria muno njanjo iho igukorwo ikiheanwo ya HPV ni human papilloma virus ni tugukorwo tukiaririria muno ni njanjo ikoretwo ikiariririo makanitha-ini ikariririo matura-ini ona ukaigua andu micemanio-ini ni marauga thiei mugithecwo cindano ino ni njanjo thirikari nayo ikoretwo ikiuria andu kwa wingi tafadhali umirai thiei muthecwo njanjo ino na ni tukiri na marigitari haha ni megukorwo magitwira niki no akairia tukinyete hau tareke tuigue kuma gwi Karo Kinyugo. Ndagĩtarĩ wa atumia Stephen Karaja uria ni mumemba wa ngwatanĩro ya marigitari ya kanitha Gatoleki augĩte virus cia HPV ni mĩthemba ĩhingĩtie 150 na yothe ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩcio irehaga kinya mbatatari nyamũriga cigĩtwo warts rĩ thĩinĩ wa arũme na wa atumia rĩ no ningĩ rĩ nĩ harĩ igĩrĩ 16 na 18 subtype 16 na 18 ici rĩ nĩcio ngũthi nĩcio cituĩkaga ĩgũkũnyita nĩ akũnyita na nĩcio cikonanagio mũno na cancer ya cervix. Muthuri kana mutumia gutire utangigwatia uri ungi HPV no uria virus ino iraikara mwiri-ini noguo eigaga mundu gwatine wa kugia cancer itiganite na makiria cancer ya njira ya uciari. Na to cancer ya cervix ni cancer ya njira ya mwana ni cancer ya iromo cia gutonyera njira-ini ya mwana ni thiini wa thuri kunyita kiga kia muthuri. Ona gukiri uguo ndagĩtarĩ Karaja kauga uthuthuria onanitie ati aingĩ aria manyitagwo ni HPV mĩĩrĩ yao ni ihotaga kuhurana na virus ici na kwoguo cikaga kumakinyia gĩkĩro-inĩ gĩa kunyitwo ni cancer. Mwĩrĩ utari na utingiaru mwĩrĩ utari na uhinju mwĩrĩ wina hinya uria mwĩrĩ wa mundu ukoragwo athungu maugaga we immune properly up to 95% ya germs icio ciothe ciuragagwo ni mwĩrĩ wa mundu. Tuona mundu agicoka kuga kana mundu ajie kwaria aroretie atiriri ati ni ukwenda kugiririria ri uragiririria na mwĩrĩ wakwa no uhote kugiririria. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte HPV nĩ ĩracangira gĩcunjĩ kĩa 99.7 harĩ igana kĩa ndwari ciothe cia kansa ya njĩra ya ũciari gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo thirikari ĩkendekithia tũirĩtu twa mĩaka 10 o nginyagia 14 gũthecwo njanjo ya kũmagirĩrĩria kũnyitwo nĩ HPV. Ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩtũngĩtio ũregani nĩ marigitari a kanitha Gatoleki makiuga ciana cia rika rĩrĩ citiĩingĩrĩtie ndũgũ-inĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ. Ya andũ aitũ rĩ ciana citũ rĩ onako nĩ kwaganirwo atĩa rĩ ciana cia mĩaka 10 rĩ cia class 4 rĩ rĩu ũrĩa tũrĩcithomithagia nĩ atĩ nĩ tũrĩciheaga njanjo nĩgetha hĩndĩ cirĩenda gũcemania cicemanagie kana nĩ gũcithomithia ũthingu. Ndagĩtarĩ Karaja agĩthiĩ na mbere kuga wĩtĩkio wa kanitha Gatoleki nĩ atĩ mwana wa kairĩtu na wa kahĩĩ agĩrĩirwo kũrerwo na njĩra ya ũthingu o nginya agatonya kĩhiko-inĩ. Nĩ andũ aingĩ matarĩ manyita atĩrĩrĩ atĩ no wĩke maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno no nĩ kũrĩ maũndũ me goro na gũtirĩ ũndũ ũĩkaine wĩ goro ta gũcemania na mũndũ. Sex is extremely expensive. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgeretie njanjo ino icigo-inĩ cia Kitui na ĩkahĩtũkio, ndagĩtarĩ Karaja arauga kũrĩ mabũrũri mareganĩte na njanjo ĩno. Ndagĩtarĩ o ũngĩ wa atumia ũgwĩtwo Karaja na ũrĩa ugĩte nĩ akoretwo akĩheana njanjo ĩno ya HPV atĩtĩrithĩtie atĩ ũguni wa njanjo ĩno nĩ mũnene gũkĩra ũgwati ũrĩa ĩngĩrehe mwĩrĩ-inĩ. Ndanahota kũmĩheana na in privately tie ndona andũ mena effects kana kuga mena thĩna. Ningĩ ona kũrĩa tũiguĩte nĩ piloting tarĩ Kitui thirikari ndionete handũ ĩngiuga atĩ nĩ
na major side effect ya kugiriria kana andu magite na mathina maingi makugiriria ithii na mbere ku roll out. In fact akwa ni njurio yagirwo ni kuheo both men and both boys and girls, tondu na boys no ni important mabũrũri marĩa angĩ nĩ kuheagwo nginya boys ni undu wa kugiriria tondu they also carriers. Uthuthuria wonanĩtie atĩ HPV no ĩikare mwĩrĩ-inĩ ona nginya ihinda rĩa mĩaka 10 ona makĩria ĩngĩgatuĩka kansa ona kana kuonania ndariri. Na nĩkĩo gĩthomo gĩa gũtara atumia gwĩka ithimi cia o mwaka gĩkĩrĩirwo nĩguo kũmathara ũgwati-inĩ ũyũ na makĩria mangĩkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na makĩria ma mũndũ ũmwe. Rĩrĩ ũregani ũyũ ũnyitĩte thing'a, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtĩtĩrithĩtie atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩguo kũnyihanyihia mũigana wa arĩa maranyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti ya Nairobi, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Ngatho nyingĩ mũno Karo Kenyugo nĩ ũndũ wĩgiĩ story ya njanjo, na he maũndũ maingĩ mũno ukaigua kanitha wa Catholic nĩ ũrokĩra ũkauga aca ithuĩ tũtikũmĩheana, na story ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo no kiuga atĩrĩrĩ, njanjo ya HPV wega wayo na ũru wayo andũ mamenye. Aya, njanjo ya HPV, first of all twambĩrĩria atĩ HPV kũrĩ ta 100 in the world. I mean ciria cigwatanagio nĩ ta 100 na nicio ũguo twaigua gũkĩrwo atĩ irehaga warts na ikarehe cancer. Kũrĩ cancer mĩthemba mĩingĩ irehaga, ĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno nĩ cancer ya cervix, ya mũromo wa njĩra ya mwana. Ĩyo ĩrehagwo kũrĩ HPV cio 100 harĩ 15 iria ingĩrehe cancer ya cervix. Ingĩingĩra cervix-inĩ rĩ, thutha wa kahinda nĩ ikũrehe cancer ya cervix 15. Na icio 15 no cio icokaga ikarehe cancer ya kĩndũ gĩtagwo oropharynx nĩ ũndũ wa oral sex, kana ikarehe cancer ya anus nĩ ũndũ wa sex ya nakũu kĩanda, kana ikarehe cancer ya penis, which is quite penile cancer. Penile cancer, HPV. Rĩu icio 15. Koguo 15 waturutia 100 woka 15. Igana ciothe nĩ 100 no iria ciũĩkaine cancer bringing nĩ 15 strains. Haya, rĩu ndĩrenda gũka kwa HPV. Harĩ icio 15 rĩ, harĩ 2 njũru mũno ciĩtagwo type 16 na type 18. Rĩu icio cierĩ rĩ, nĩcio cithondekeirwo vaccine ya kũgeria gũcihũra. Now icio cierĩ ũngĩcioya cierĩ rĩ, cirehaga ũngĩkora cancer atumia 100 mena cancer rĩ ya cervix rĩ, 70% yacio rĩ, 70 of them cirehetwo nĩ type 16 na type 18. Kwoguo tũngĩheana ĩno ya type 16 na ya type 18 rĩ, vaccine ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩ, tũkũgitĩra atumia 70%. So that is the essence ya HPV vaccine. Ikugitira 70% of the people. Nĩ mate HPV mũndũ angĩnyita HPV rĩ, arĩ na immunity njega, 80% of them nĩ ninaga. Ate they clear. Na year or two they clear iyo HPV. But out of that gwatigara rĩ 20% menacio. Na even out of that 20% magũkorwo nacio rĩ, ti othe makagĩa cancer. It's just about 5% makanyitwo nĩ cancer. No na twatuĩkane twanyihia na mbere ũguo mũno rĩ, reke tũrore atĩrĩrĩ, atĩ o mũthenya ũmũthĩ Kenya kũrĩ atumia 8 magũkua nĩ ũndũ wa cancer ya cervix. O mũthenya. Ũmũthĩ nĩ 8, rũciũ nĩ 8, oke nĩ 8 magũkua nĩ cancer. Na nĩ twamenyihia. Rĩu nĩ waigua nĩ twauga nĩ twamĩhũra. But that is the number. Ũngĩrora rĩu ta last year atumia arĩa madiagnosed na cancer ya cervix rĩa mbere nĩ makĩrĩte 5,200 bũrũri ũyũ witũ. Diagnosis rĩu nĩ moka rĩa mbere nĩ makorwo nayo
ngirithano kugura ngirithano na magana merĩ beyond nacio nĩ arĩa moĩkaine nĩ arĩa mokire kwĩna angĩ marĩ kwĩra mĩciĩ na matiramenya correct rĩu rĩ o mwaka ũcio last year rĩ kũrĩ atimia 3,000 na magana 500 makuire nĩ cancer ya cervix titherũ no tũhũrire nyamũ ĩno acha tũcingĩmĩhũthia nĩ kĩndũ kĩrahũra bũrũri piũ na rĩu wega wayo rĩ nĩ atĩ mũtimia ndabatiĩ gũkua nĩyo kwĩ maũndũ merĩ mangĩgiria agakua nĩyo wa mbere nĩ ĩno ya vaccine ya HPV rĩ no ta vaccine ya gĩthũkũ ndũngiuga atĩ mwana arekererio akagĩa gĩthũkũ tondũ gĩtirĩ gũkũ njĩra-inĩ rĩu rĩ angĩthecwo HPV vaccine ũmũthĩ rĩ nĩ akahota kwĩgitĩra rĩrĩa agakinyĩrĩrwo nĩ kũ have sex tũtirauga atĩ mũndũ have sex twamũhe vaccine na even tukiuga ũguo rĩ rĩmwe nĩ tũhithaga wĩragwo atĩa kũhitha in the sand mĩtwe itũ tũkamĩikia tĩri kĩongo kĩa nyaga yes tĩri-inĩ study ironania atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ study iria ciĩkĩtwo Kenya airĩtu othe a mĩaka 12 12 years 10 of them nĩ mahakoretwo mahavĩte sex at 12 10% at age 12 na kaiti kanitha ramerire mathiĩ kana nyina it is happening rĩu tondũ nĩ ũndũ ũrekĩka rĩ tũra pretend ndũrekĩka nĩkĩ ũngĩthiĩ ũcoke ũkore airĩtu ma mĩaka makinyĩtie mĩaka 19 hĩndĩ ĩyo gũkinyaga 36% rĩu nĩ moya kĩbandĩ yes rĩu nĩ twehera haha 10% yes twathiĩ 36% twathiĩ 36 na rĩu rĩ tondũ nĩ kũrekĩka rĩu rĩ rĩu tũgwĩka atĩa nĩguo tũgitĩre acio nĩ kaba twĩhithe atĩ matikagĩa kana nĩ kaba tũmahe cindano tũmagitĩre that's the question he kaũndũ njega tũtanathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nyitire woigire harĩ igana rĩ 70% yes 30% rĩ yes ĩkosagwo nĩkĩ ĩtige no uga strain ici igĩrĩ 16 na 18 kũrĩ strain 15 area 30% rĩ rĩu ikosagwo nĩ strain ici ingĩ 13 kũrĩ strain 15 irehaga cancer ya cervix kana cancer icio ciothe ngũmwĩrĩte icio 15 rĩ iria njũru biũ nĩ igĩrĩ no harĩ ingĩ 13 koguo no wage kũrwara ici no vaccine ici no ici ingĩ 13 correct neno no ĩrĩa andũ HPV nĩ is it STI is it STD nĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ HPV rĩ is the commonest na gĩkũyũ is the commonest nĩ ũhoro wa ũrĩa ũndũ ũcio wĩkĩkaga mũno it is the commonest sexually transmitted disease ona oro both orally na yes tondũ HPV rĩ HPV ĩnyitaga skin nĩ ngothi nĩkĩo rwara mbatata ĩgwatanagio na kĩngothi nĩkĩo kũgĩa kinya mbatata na nĩkĩo njuge haha gatene atĩ ona gũtuĩka kondomu nĩ njega mũno nĩ igitagĩra arũme maũndũ mamwe rĩ na atimia itigitagĩra HPV tondũ ikũhinga o shaft ya penis no gũkũ kũngĩ guothe HPV rĩ okuo ngothi rĩu nĩ kũgwatania nĩ ũndũ wa maĩ ti ũndũ wa maĩ nĩ ũndũ wa ngothi fluid like a body fluid and contact your skin actually body fluid nĩ contact your skin ti fluid ĩrĩa yumaga na ejaculate tondũ rĩrĩ ndĩrenda mũmake wega tondũ rĩrĩ ũngĩgeithia mũndũ tũkiuga atĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ akĩnyita ciĩga ĩtiguo nĩ mwacoka mwacemania njenga twageithania ndũkũgĩa HPV in fact njĩraga atimia atĩrĩrĩ atimia tondũ nĩo ciũga ciao cirĩ raithi mũno kũnyita maũndũ ta macio ndĩmeraga ũgĩthiĩ kĩoro wambe wĩthambe moko no ti ũkiuma ũgĩthamba ũgĩthiĩ ũcoke wĩthambe ũkiuma tondũ ndũĩ ũgeithirie na ndũĩ nĩkĩ ũkuĩte na moko maya wacoka gũthiĩ kwĩhaka neno nĩyo ugire ĩriuma na gũkũ nĩ ũndũ wa oral sex yũke ĩrwarie oropharynx cancer ya mũmero
nĩyo yo ndũĩ kũrerwo nĩkĩ rĩu rĩu nĩkĩo kĩrĩu kĩu ndigũcia kĩarĩ ngathĩti kĩarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ tikĩandĩke ĩndĩ wona ũrĩa andũ magegire gũkũ ndagĩtarĩ ndũĩ nĩ arĩa maragwĩta cũcũ mamakĩte mũno nĩyo na nĩ ngwenda makie andũ biũ nĩguo metĩkĩre gũ-screenwo na metĩkĩre kũ-vaccinatwo ũũ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ o ithuothe cindano ĩno nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩthecwo mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu yes currently rĩ ona worldwide arĩa marathecwo biũ nĩ airĩtu ndio mathecagwo no kũrĩ mabũrũri mamwe ta Germany na UK rĩu marambĩrĩria gũtheca ciana cia tũhĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ ũgũtũhe ũhoro ũcio wa Kariano host no tũrĩcoka atĩa kwanjia kũmenya ndĩna ndariri ici kana he handũ ingĩgĩthiĩ ndĩkĩrorwo ndagĩtarĩ atĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka nĩ kinyite tondũ guo ndagĩtarĩ auga rĩ basically virus ĩno ĩkoragwo noguo iga nĩyo most common ongerera sexually transmitted nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa HIV nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa gonorrhea chlamydia nĩ twarĩrĩirie ici ciothe but ĩno rĩu nĩyo the most common rĩu rĩ I think rĩmwe tũgĩkĩra ngari mĩcibi tũtiĩkĩraga tondũ tũrera andũ mateng'ere ĩtagwo safety na at this day and age na nĩ tuonetio mũndũ ũrĩa wĩ raithi harĩ ũrigitani nĩ immunization na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ bias na immunization tondũ nĩ mũthemba ũrĩkũ na ũrĩkũ tondũ nĩ tũĩ immunization as much as ũngĩthiĩ ta rĩu nĩ free onakorwo nĩ measles na kĩ but ũngĩaga kũ immunize mũndũ ũcio kana hĩngĩ mũndũ aginyite mũrimũ ũcio it can be catastrophic tondũ no inyite andũ itũra igima na no ikorwo very very expensive so harĩ HPV rĩ na nyamũ ici reke ngũre ti gũkũ iranjia I think we are doing pilot program Kenya but World Health Organization ya approved 2014 no menye ĩno 9 variant HPV virus nĩ ya kerĩ he ĩngĩ manjĩtie ĩgĩcoke ĩgĩcenjio ĩgĩtuĩka rĩu ĩrĩa now they are using now na kũndũ ta US nĩ nyitĩte raini it has tondũ already ũthiaga through FDA then CDC ĩkamĩ approve nĩ approved mĩaka mũrari ũhoro wa mĩaka 5 mĩthiru HPV virus ũguo ndĩgĩtarĩga ĩ affectaga skin metha nĩ mũrimũ wa basically ũthiaga through the skin nĩ kũrĩ iria twĩtaga cutaneous nĩcio ciwonaga warts ciĩ moko-inĩ na iria ingĩ magũrũ na ĩno cingĩ epithelial warts nĩcio twĩtaga na gĩkũyũ ciũtũ kana nĩ batata kana nĩ mbarara batata what icio rĩ so ici cia moko na kĩ no ũgĩtreat na gũ freeze no treat na na razor na kĩ but the problem ĩno ya 14 most of them andũ aya matiambaga gũkorwo makĩmenya mena virus na at this point kĩrĩa FDA yugĩte na kĩrĩa CDC yugĩte na World Health Organization yugĩte nĩ atĩ one mũndũ wa kuma mĩaka 9 nginya 12 avaccinatwo however FDA nĩ ra approve the Federal Drug of Administration US nĩ ra approve andũ kuma mĩaka 19 nginya 45 kĩrĩa twetereire na ndiĩ kana nĩ ma approve koko ndĩgĩtarĩ na information nĩ CDC tondũ na Center for Disease Control no nginya thiĩ review the tweno roi kana nĩ ma we need them niĩ to me ndĩ mũgathoreki I can tell you that no mwana wakwa no athecwo this is the reason why cervical cancer especially stage 1 ũngĩmĩnyita na which most likely gũkũ data no kono one tũtinyitaga ci stage 1 ciũkaga later treatment nĩ 90% yonekana tene 90% andũ arĩa mokaga tondũ nĩ manjirie kũ bleed tuga stage 3 ũraharia less than 50% ũrarega kũrigĩrĩria mũrimũ mĩoyo nĩ andũ aigana makua nĩ accident bũrũri ũyũ in a day let's be temporary tuge nĩ andũ aigana kũngĩkua andũ 10 in a day is a tragedy na barabara what is this iroraga atumia na ya ndagĩtarĩ araigua o mũthenya mũthĩ atumia 8 nĩ gũkorwo makuĩte wiki 40 registered nationally registered no menye icio nĩ detect nĩ kũrĩ aingĩ marakua either from other causes iragatũma meke atĩa so to me I think HPV virus kĩrĩa vaccination nĩ yagĩrĩirwo na ti gũkũ yanjia andũ aitũ mamenye nĩ atĩ ithuĩ twĩ mĩaka 5 thutha
Iwa Germany na UK they already majetie tuhi guko antutire turakinyirira tuhi. The only people aria njui FDA ikiria World Health Organization yaugite ni kuga ati angikorwo wina virus already iyo ni njui ni mahundire back. Now what do we do to ensure that we have virus? The College of Gynecologists now in US ne racenjirie na kindu giki gia screening gia cervical cancer gikoretwo ki very dynamic recently tondu ungirora mabũrũri ma developed US gutwikaga mundu wothe wakinyia miaka 21 agekwo pap smear igikorwo i normal 3 years. However agikinyia miaka 29 riu acekwo cytology no ya pap smear no ya njira ya uciari no ya cervical cancer screening na acekwo HPV